Nĩ mwĩhoko wakwa mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV na mwĩroreri wa tabarĩra ya Rwĩga Rũrĩmi nĩ ũkoretwo na wĩroreri mwega na gĩgũkinya gĩthaa gĩkĩ gwĩra twĩkĩraga gabuti tũgekĩra gumboot tũkaimagara mĩgũnda itũ tũkona ũrĩa mũrĩmi areka tũkamenya awĩkaga atĩa na tũkamenya atĩrĩrĩ we wĩ hau mũciĩ no wĩke ũndũ ũcio mũrĩmi areka tondũ ngwĩraga tabarĩra ya Rwĩga Rũrĩmi nĩ tabarĩra yaku mũrĩmi we wĩ mũciĩ we ũreka tabarĩra ĩno na nĩguo tũthi na mbere gũkũrania mahithanya ũmũthĩ nĩ ngĩgĩte na mũnyaka ngakinya itũũra-inĩ rĩa Ndĩia ndaiga atĩa ndaiga Ndĩia njigua amwe makiuga Ndĩia ng'ombe Ndĩia ngũkũ ndiĩga nĩ kũrĩ Ndĩia ndigiri nĩ tũkũmenya mũthenya wa ũmũthĩ na ngĩrĩ na mũgeni ũrĩa tũgũkorwo tũkĩgenera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũrĩmi wa makunũ nĩmo metagwo mushroom gĩthweri ũrĩa tũmetaga nĩ ũkũnjĩra mũrĩmi na tondũ tũkinyĩte gĩikaro-inĩ gĩake Mr. Mbũgua ndĩrenda kũmũnyita ũgeni tũthi na mbere kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi witũ wa makunũ tũmenye makunũ rĩ nĩkĩ gĩatũmire arĩme makunũ akĩaga kũrĩma nyeki nĩ ĩrarĩmwo mahinda maya Mr. Mbũgua akĩaga gũkorwo akĩrĩma waru akĩaga gũkorwo akĩrĩma ng'ombe icio tũiguaga ĩgĩtwo Ndĩia ng'ombe nĩkĩ kĩamũgucĩrĩirie ũrĩmi-inĩ wa makunũ no tũtanagĩkinya hau rĩ mũgeni wakwa Mr. Mbũgua ndĩrenda ũrore kamera ũgeithie mwĩroreri ũcoke na ciugo nini ciugo igĩrĩ ciugo ithatũ umwire atiriri hindi atwagweta Mr. Mbũgua wa makunũ ri turagweta u kana Mr. Mbũgua nu nenda kugeithia mwiroreri wa Gĩkũyũ TV ritwa riakwa gitagwo Mbũgua kana Mbũgua wa makunũ na nie wira wakwa munene ni wa kurima makunũ ndi murimi wa makunũ guku itura ria wa Kanguthi Ndĩia location Kiambu County. Okay, thank you Mr. Mbũgua tũkũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi waku wa makunũ kuma harĩa natharĩ na tondũ ngumo yaku nĩ nene mũno Mr. Mbũgua na wamuona ũguo na ngumo nene itũũra-inĩ rĩrĩa Ndĩia mũno tondũ ti kũgeria arageri kũrĩma makunũ nĩ arĩmĩte makunũ na nĩ endetie nĩ oĩ mathĩna marĩa mũndũ ageragĩra nĩ oĩ baida ya makunũ na nĩ makimũkinyũkĩtie handũ hanene katiguo Mr. Mbũgua nĩ marahendirie andũ acio makĩnjĩra ũguo ũrĩmi nĩ arĩmĩte na nĩ oĩ ũrĩa ũthiaga na nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtũtwarĩra tũgĩikara itangĩ no tũmenyerete itangĩ rĩrĩ rĩagenda tũthi na mbere gũkinya mũgũnda-inĩ waku wa makunũ kana makinya-inĩ maku ma ũrĩmi wa makunũ nĩguo tũthi na mbere kuona ũrĩa wĩkaga harĩa ũtindaga harĩa mũrutithanagia wĩra tondũ njĩire nginya wĩna andũ marutithanagia wĩra nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ ikunũ rĩrĩ tũraria ũhoro warĩo rĩ nĩkĩ ona tũkĩmenya ikunũ rĩrĩ na tũmenye ũrĩa rĩcama kũrĩa gĩkwa kiugire kũgũra nĩ kũgũthia na kĩrĩ karibu sana asante sana. Mr. Mbũgua ndĩrona rĩu wandehe ũrĩmi-inĩ wa ng'ombe kana nĩ atĩa kũrathi gũkũ ĩno ndĩrona nĩ nyeki na tugire nĩ makunũ Mr. Mbũgua twambe tũiguithanie ũrĩmi wa makunũ ti ng'ombe nĩ makunũ maya nĩ makunũ tũkũrĩma na nyeki maya nĩ makunũ tũkũrĩma na nyeki ya ng'ombe tũrĩme nayo makunũ ĩno ti ya ng'ombe nĩ ya makunũ ĩno nĩ ya makunũ ũguo nĩ kũrĩ ũtiganu nĩ kũrĩ ũtiganu wa nyeki ya makunũ na ya ng'ombe tondũ ĩno ĩna indo nyingĩ iria ngũgũthiĩ na mbere ngĩgũtaragĩria iria tũthondekaga nĩgetha tũgĩe na handũ tũngĩta bengi kana bank kana harĩa mbegũ ya makunũ ĩikaraga nĩgetha ikare ĩkĩmeraga kwa ihinda iraihu na tondũ na Mr. Mbũgua ta ngũthiĩ ũguo ngĩũraga tondũ ndĩrona nyeki na twaririe ũhoro wa makunũ rĩ tamba ũndarĩria atĩ na wĩre mwĩroreri hĩndĩ ĩrĩa wagĩa rĩciria rĩa kũrĩma makunũ rĩ na tũtanakinya ha kũgĩa rĩciria rĩ nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩria ũrĩmi-inĩ wa makunũ rĩciria rĩrĩ rĩkoretwo rĩgĩũka kũringana na harĩa mũtongoria wa bũrũri atwĩrire atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũbatiĩ gũcoka mĩgũnda-inĩ tondũ nĩkuo mbeca ikirĩire rĩu rĩrĩa gwakinyire hau ũguo rĩ nĩ twagĩire na anake tũkũnyitana tukĩciria ũhoro wa kũrĩma makunũ koguo rĩciria rĩrĩ rĩtiokire kuma harĩ niĩ mwene tuokire tũkĩnyitana tugĩciria ũhoro wa makunũ na tũkĩona no makorwo mena ũteithio na makĩria harĩ ithuĩ andũ anini. Okay, ũguo na njĩra nguhĩ rĩ rĩciria rĩrĩ rĩ ũũ mũthamaki akoretwo mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta akiuga cokai mĩgũnda-inĩ ũhoro ũcio ũkĩnyita meciria manyu na hĩndĩ ĩrĩa wanyitire meciria manyu mũkĩmenya njĩra ya mũndũ mwethiagĩrwo gwĩka atĩa gũtuka na to gũtiarĩ ũtukũ rĩ mũkĩona mwĩ ngurubu ya andũ arĩa manyitirwo nĩ rĩciria rĩu na arĩa magĩire na wendo wa gũcoka mĩgũnda-inĩ mũkĩona mwĩ andũ a ngurubu ya andũ igana
tũkĩoya anake atano harĩa twambĩrĩirie kũrĩma twĩ gĩkurubu kana twĩ ngurubu nĩgetha tũhote gũkorwo twĩna capital. Okay, ũguo ikinya rĩa mbere mũgĩthondeka ngurubu, ikinya rĩa kerĩ mũgĩetha capital, ikinya rĩa gatatũ nĩ mwatuĩte mũrarĩma makunũ. Ũguo hatiarĩ na ũhoro wa kuga ũngĩarenda nyanya, ũngĩarenda thũkũma, ũngĩarenda gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ, inyuothe mwarĩ na rĩciria rĩmwe rĩa makunũ. Ithuĩ twendaga kũrĩma makunũ tondũ nĩmo tuonire magĩkorwo mena ũteithio mũno harĩ ithuĩ. Mwĩroreri wakwa nĩ gwĩciria nĩ wanyita ciugo cia Mr. Mbũgua atwĩra thutha wa mũgathe wa bũrũri gũkorwo akĩra andũ anini macoke mĩgũnda-inĩ nĩguo mathiĩ na mbere kwehera ngapu ĩrĩa tũtindaga tũkiuga serikali saidia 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 saidia, makiuga nao no mesaidie methe ũteithio mũnini he thirikari, makĩgĩa na rĩciria rĩa kũrĩma makunũ, na magĩa na rĩciria rĩu makĩmenya matikũrĩma mũndũ ũmwe mekũnyitana me atano, tondũ nĩguo meciria matuĩke ma kũnyitana o ta ũrĩa mũthũngũ iga two heads are better than one, kana mĩtwe ĩrĩ kana meciria merĩ nĩ makũraga na ihenya kwĩrĩciria rĩmwe, makĩnyitana na makĩanjia ngurubu ya kũrĩma makunũ. Na Mr. Mbũgua he kaũndũ wa gweta waiga nĩ mwendaga capital, kaĩ ravũrĩ kana ũkĩgweta o ũguo rĩ kwanjia ũrĩmi wa makunũ rĩ ũbataraga mbeca iria nini mũno cigana? Ũrĩmi wa makunũ nĩ ũbataraga kagĩna kanenanene ka capital, tondũ makunũ marĩa ũngĩrĩma manini nĩ ma 60,000, marĩa manini mũno ũngĩrĩma. Rĩu koguo nĩ twacokanĩrĩire tũkĩruta o mũndũ kĩrĩa arĩ nakĩo nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩona kĩgĩna ta kĩa 100,000 nĩgetha tũhote kwanjĩrĩria ũrĩmi. Ũguo ũrĩa ta rĩu njiguaga nĩ ngũrĩma thibinĩji ngamenya ndĩrabatara gũkorwo na 150 thiĩ harĩa Agrovet ngũre mbegũ ya spinach, ndĩna kamũgũnda gakwa njite nyanjie budget kana thogora ũrĩa ũrabatara wa makunũ marĩa manini ũngĩrĩma nĩ ciringi 60,000. Mũgĩgĩetha na mwĩ atano mũgĩcokanĩrĩria na mbeca igĩkĩoneka, andũ a Ndeia nĩ amagegania, na cioneka makĩanjia ũrĩmi wao wa makunũ. Na ũrĩmi ũcio rĩ nginya hau rĩ tũtekũgweta mũno rĩ ũmũtwarithĩtie atĩa? Ũrĩmi wa makunũ kũringana na ũrĩa tũrĩmĩte nĩ tuonete ũteithio mũnene mũno na tũtingĩo compare na ũrĩmi ũngĩ o wothe, nĩ tondũ ũrĩmi wa makunũ wĩna baida na makĩria kũrĩ ithuĩ njamba njĩthĩ, na kuona ona nduoyaga ihinda inene mũndũ atonete umithio wa makunũ. Ũguo wĩna baida nene mũno rĩo ũtangĩringithania na ũrĩmi wa indo iria ingĩ. Tigwenda ũcigweta mũno, ndũngĩringithania na nyanya, ndũngĩringithania na mbembe, waru, mboco, nĩ ũrĩmi wĩ mbere mũno. Ũguo mũraiga mũtiracokana thutha ũrĩmi-inĩ wa makunũ na njĩra tũtingĩcokana. Ndĩrenda tũcoke harĩa ngũkũrĩtie tũtanakĩingĩra ka waru rĩ, ndakũria atĩrĩ hĩndĩ ũrenda kũrĩma makunũ rĩ ũbataraga kĩ? Nĩ ũndũ ũmwe ingĩkorwo ndĩrabatara kũrĩma mbembe no nginya ngorwo na mbegũ, no nginya ngorwo na mũgũnda harĩa ngũrĩma, no nginya hoe Ngai airie mbura, no ngorwo ndekuria ngorwo na maĩ makwa nyenjete kana maĩ ma project marĩa ngũitĩrĩria mbembe yakwa. Ũndũ wa gatatũ no nginya ngorwo na mũndũ wa wĩra ũrĩa ũrĩrutaga wĩra wa kũhanda mbembe ĩyo, kũmĩrĩmĩra na kũmĩgetha. Hĩndĩ ĩrĩa tuoka ũrĩmi-inĩ wa makunũ rĩ tũbataraga kĩ? Rĩrĩa tuoka ũrĩmi-inĩ wa makunũ nĩ tũbataraga kĩndũ gĩtagwo wheat straw kana nyeki ya ngano. Arĩ kĩndũ kĩmwe kĩambagĩrĩria preparation ya kũharĩrĩria kũhanda makunũ. Nĩ tũbataraga kĩndũ gĩkĩ. Okay, nyeki ya ngano ũrenda kuga ngano yagethwo rĩ he mũmera ũrĩa wa ngano ta ibebe, mwena wa mbembe nĩ ibebe, mwena wa mboco nĩ tũhũraga tũkahe ng'ombe kana tũgate tũkamatua thumu. Mũmera ũrĩa wa ngano yagethwo rĩ kĩu gĩtigaraga mũgũnda rĩ nĩkĩo ũragweta, nĩyo nyeki ĩno. Nĩyo nyeki ĩno ũkuona haha nĩyo tũreta wheat straw kana nyeki ya ngano. Nĩ tũbataraga kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo chicken manure kana thumu wa ngũkũ. Nĩ tũbataraga kĩndũ gĩtagwo molasses, na nĩ tũbataraga kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo BM kana bioactive microbes. Icio nĩcio indo iria cikoragwo cikĩambĩrĩria harĩa kĩambĩrĩria-inĩ gũthondeka nyeki ya kũharĩrĩria makunũ. Ũguo tũkĩrĩma ũrĩmi wa makunũ mwĩroreri tũrabatara nyeki ya ngano. Ngano yarĩki kũgethwo nyeki ĩyo ĩtigaraga tũkamĩoya tũkamĩiga handũ. Twoima hau nĩ tũrabatara thumu wa ngũkũ. Thumu wa ngũkũ twĩna tũgũkũ twa gĩcenji, twĩna ngũkũ cia kiugũ, thumu wothe wa ngũkũ. Kuma hau nĩ tũrabatara kĩndũ twĩtaga molasses. Molasses mũrĩmi wa ng'ombe nĩ njũĩ ndũranĩtwo nayo mũno, ona kwĩ andũ marĩaga molasses tondũ nĩ cituĩkaga nĩ iteithagia mwĩrĩ mũno, nĩ tũrabatara molasses.
he chemical ĩngĩ wa gweta ĩtagwo BM kana bioactive microbes. Okay, nĩ tũrabatara chemical ĩtagwo BM thĩinĩ wa ũrĩmi witũ wa makunũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ warĩkia indo ciothe iria tũbataraga? Ndirĩkĩtie nĩ tondũ icio nĩcio ciambagĩrĩria harĩ kũharĩrĩria nyeki ta ĩno ũrona harĩ kũmĩharĩrĩria kana nĩyo raw material ya makunũ rĩrĩa turauga nĩ turenda rĩrĩa tureciria ũhoro wa kwanjĩrĩria kwa rĩu nĩ irio ikinya rĩa mbere. Rĩu nĩ ikinya rĩa mbere. Nĩ tũgĩbataraga indo ingĩ iria tuthiaga tũgĩtukanagia ona wiki ũrĩa itiganĩte. Nĩ tũbatara kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo cotton seed, nĩ tũbatara kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo urea, nĩ tũbataraga fertilizer ĩngĩ ĩtagwo MOP. Icio rĩngĩ tũgagĩkorwo tũgĩtukania kana tũgĩciĩkĩra nyeki-inĩ ĩrĩa itũ wiki ya kerĩ. Nĩ tũbataraga kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo agricultural lime kana mũnyũ nĩ tondũ wa gũkĩneutralize acidity ĩrĩa ĩkoragwo ĩgũkorwo thĩinĩ wa nyeki ĩrĩa, na nĩ tũrĩgĩcoka tũgĩbatare kĩndũ kĩngĩ chemical ĩngĩ ĩtagwo gypsum nĩ tondũ wa absorb kana kũnyua maĩ rĩrĩa tũtegũkorwo tũkĩmabatara rĩrĩa tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria preparation itũ rĩrĩa twĩ harĩa nja. No tũgũgĩcoka tũgĩbatara indo ingĩ ta chemicals cia go protect insecticide kana rĩngĩ ona tũtambi kana chemical iria cia fungicides. Okay, reke twambe ngũrenge Mr. Mbũgua hanini twambe tũkinye harĩrĩ twĩna rĩu indo iria tũrabatara. Rĩu ngĩtwara mwana cukuru ndĩrabatara bithi cukuru ĩrĩa ndĩramũtwara na ngamenya ũrĩa rĩthiaga na ũrĩa rĩinũkaga, na rĩu nĩ twakinya hau nĩ tuona indo iria tũrabatara indo inya nĩguo twanjie ũrĩmi witũ. Nyeki nĩ ndĩrona ĩ haha, ndĩrona mũndũ waku wĩ wĩra haha arutire kũruta no gũthondeka arathondeka. Rĩu ikinya rĩu rĩngĩ rĩ twĩna indo icio inya twĩke atĩa nacio Mr. Mbũgua? Indo ici inya rĩ tũgũthiĩ tũgĩtukanagia tũkuoya nyeki ĩrĩa o ũrĩa ĩkoragwo yohetwo tũkwamba tũmĩhe maĩ ta thikũ igĩrĩ, tũcoke tũgĩũka ĩtarĩ njohore tũcoke tũmĩhingũre tũthondeke gĩkũnia handũ twanjĩrĩrie kuohora. Nĩwe ĩno ndĩrona, rĩu ĩno nĩyo ĩ njohore ĩhe maĩ, nĩ njohore na nĩhe maĩ, rĩu twakinya nĩ gũtukania rĩ tũmĩohoraga tũmĩhete maĩ tũgagĩkĩra level fulani ya mbero ta 10 kana hihi 20 kũringana na kiwango kĩa nyeki iria tũrenda gũthondeka. Tũgagĩcoka tũgakĩhingũra thumu tũgagĩkĩra ngũnia cigana ona level ĩyo, tũgagĩcoka tũkaringia molasses maĩ tũgaitĩrĩria na tũgacoka tũkaringia BM ĩrĩa kana bioactive microbes tũgagĩthiĩ tũitĩrĩire harĩa na tũkahe maĩ nĩgetha ĩhote gũpenetrate kũrĩa nyeki-inĩ kũingĩra wega nĩgetha. Okay, kegũtini hanini nyeki ĩno rĩ nĩwe tukanagio na thumu ĩrĩ o haha ikũnia-inĩ ĩ nja? Tukanagio ĩrĩ nĩ ĩraheo thumu, nĩ ĩraheo maĩ na nĩ ĩraheo BM ĩ haha nja na ũkaikara ũkĩgarũranagia. Okay, ihinda rĩigana atĩa? Tũgarũranagia ũguo na tũgĩkĩraga nutrients iria ibatiĩ kana chemical iria ibatiĩ kwa ihinda rĩa mweri mũgima. Ũguo nĩ ngwĩciragia atĩ nyeki ĩno na thumu ũcio tũgũka tũhũthĩre ga process ta karĩa tũhũthĩraga tũgĩthondeka tuta wa nyeni atĩ nĩ hau ndeto ĩgathira nĩ mweri mũgima. Tũgũikara haha mweri mũgima, mũndũ agaikara akĩrutaga wĩra ũcio akĩgarũranagia akĩheaga maĩ. Na BM rĩ BM ũkuongerera maita ta maigana ihinda rĩu rĩa mweri ũmwe? BM ũgwĩkĩra o rita rĩmwe harĩa kĩambĩrĩria-inĩ, kaingĩ twĩkĩraga kĩndũ kĩmwe o rita rĩmwe tũtegũtinda tũgĩgĩcokerithia rĩngĩ. Okorwo nĩ BM twambĩrĩria nayo wiki ya mbere ũhoro ũcio nĩ wathira, koguo rĩu wiki ĩngĩ ya kerĩ tũkahũthĩra kana tũgekĩra kĩndũ kĩngĩ na wiki ya gatatũ kĩndũ kĩngĩ. Koguo twekĩra BM ũhoro ũcio nĩ wathira, twekĩra thumu wa ngũkũ ũhoro ũcio nĩ wathira, rĩu stage ĩyo ĩngĩ tũgekĩra kĩndũ kĩngĩ tofauti. Okay, nĩ mweri ũmwe ũkagayania. Kiumia kĩa mbere ndĩrahe nyeki thumu, rĩu ĩno nĩ ũhete thumu, ĩno rĩu nĩ he thumu. Kiumia kĩu kĩngĩ ũkahe BM? Aca, BM na molasses na thumu twĩkĩraga mũthenya ũmwe tũgatukania na maĩ. Icio rĩu ũkehera? Icio ũkehera. Na nĩ ũkongerera rĩngĩ ihinda rĩa mweri? Ndũkongerera kĩndũ kĩngĩ. Sawa, arabu indo ingĩ ta ndũkongerera, ticio ũgekĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu ũgũikara ũkĩheaga maĩ, rĩu wiki ĩngĩ ya kerĩ nĩ ũgacoka oho wĩkĩre cotton seed na urea na MOP coke ohe maĩ. Okay, tareke tũthi kahora Mr. Mbũgua tondũ mwĩroreri nĩ wĩ ndoĩ ũrĩmi ũyũ. Cotton seed ĩno rĩ
ukiuga uguo uragweta ki? What is cotton seed? Ka cotton seed ni ndu? Cotton seed nĩ nyamũ kana nĩ kĩndũ nĩ nyamũ iria ithondekagwo gwĩ kĩndũ gĩtagwo cotton. Na mũmera ũrĩa wa cotton. Na originally ũkaga wĩ wa kũrĩo nĩ ng'ombe. No rĩu nĩ ũtũmĩkaga harĩ makuno tondũ nĩ ũteithagia na ũnoru, nĩ ũteithagia na kũretain maĩ harĩa nyeki-inĩ ihinda rĩrĩa rĩrendwo, na nĩ ũgacoka ũtuĩke irio cia makuno ona rĩrĩa tũgakinya. Ũguo cotton seed ĩno rĩ ndĩrahũthĩka ta ũrĩa ĩhũthĩkaga mĩena ĩrĩa ĩngĩ, ũrahũthĩka kũiga maĩ na ũkahũthĩka wĩ irio cia makuno hĩndĩ ĩrĩa makuno makanji gũbatara irio manji kũmera. Okay, ĩyo ĩngĩ nĩtũkũgwetete urea. Ũguo rĩu urea na cotton seed nĩcio ũrĩcenjanagia ciumia ici ingĩ warĩkia gwĩkĩra thumu na wekĩra indo icio. Rĩu icio nĩcio kiumia gĩkĩ ũrĩkĩraga urea, kiumia kĩu kĩngĩ wekĩra cotton seed. Rĩu wiki yakinya ya kerĩ nĩ ũgatukania cotton seed, wĩkĩre mũthenya ũmwe harĩ nyeki ĩrĩa yaku, wĩkĩre cotton seed mũthenya ũcio ũmwe, wĩkĩre urea na wĩkĩre fertilizer ĩno ĩngĩ tũreta. Ũguo ciothe nĩ mũthenya ũmwe. Ciothe tũgekĩra mũthenya ũmwe. Okay, to wiki ya kerĩ. Okay, wiki ya gatatũ nayo. Wiki ya gatatũ nĩ tũgacoka thutha wa gũthondeka compost ĩrĩa itũ kana tũmĩtaga na rĩtwa rĩngĩ rĩa kĩngeno atĩ substrate nĩguo tũmĩtaga. No twathondeka rĩ nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo acidity igũrũ mũno kana mĩnungo kana nĩ tondũ wa indo iria twĩkĩrire twekĩra urea twekĩra indo icio ciothe cikoragwo cina acid na ikĩrugania kũu nginya thumu ũyũ wa ngũkũ na nginyagia thumu. Twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa ũrĩmi wa makuno harĩa tũthine na mbere gũkorwo twĩna nyeki itũ, nyeki ya ngano, twamĩitĩrĩria thumu, twamĩitĩrĩria urea, twamĩitĩrĩria kĩndũ gĩtagwo molasses, na rĩu nĩ tũkinyĩte kiumia gĩa kerĩ. O nyeki itũ ĩrĩ o harĩa nja ikũnia-inĩ rĩrĩa ngwĩrire tũharaganagia tuokagĩra maĩ o mũthenya na tũkoretwo tũmĩthondekete ũguo. Mr. Bogwa, kiumia gĩa kerĩ nakĩo rĩ gũgũthiĩ atĩa na mbere igũrũ rĩa nyeki itũ ĩno tũraitĩrĩria maĩ, tũgaitĩrĩria urea, tũgaitĩrĩria molasses na rĩu ĩ harĩa nja na nĩ ĩroragwo mũthenya kiumia gĩa kerĩ? Kuma wiki ya mbere nĩ twatukanirie na indo iria twatukanirie nacio ta thumu na molasses na BM. No wiki ya kerĩ ĩgũka rũgana rũcenjie na wiki ya kerĩ tũgekĩra kĩndũ gĩtagwo cotton seed na tucoke twĩkĩre urea, tucoke twĩkĩre MOP, tucoke tuhe maĩ. Rĩu ĩyo nĩyo wiki itũ ya kerĩ. Kĩndũ gĩtagwo cotton seed ĩteithagia na ũnoru rĩrĩa ĩgakinya makuno manjia kuma nĩ ĩgakorwo ĩgĩteithia kana irio kũhũthĩka ta irio cia makuno. Ũguo ĩgakorwo ĩkĩhũthĩka ta thumu? Ĩgakorwo ĩkĩhũthĩka ta thumu. Njũria kĩũria rĩ, ũkũria no wega rĩ, thumu wa ngũkũ rĩ ũgakorwo ũkĩhũthĩka atĩa guo? Onaguo no ũgakorwo ũkĩhũthĩka, no in this case kwa ihinda rĩrĩ rĩ nĩ tũrenda ũkorwo
ugituhe kindu gitagwo ammonia nigetha nyeki itu ihote gutuikanga na ihote gukorwo ikihia kuringana na uria ibatie. Oguo thumu wa nguku ri uratengeria process ya nyeki ino gukorwo igituikanga kana igithi na mbere hari eguma gegabutha niguo ikorwo riu ikihuthika uria muorotereirie kana uria murimi orotereirie thiini wa urimi wake wa makinya. Uguo wiki ya keri tuona turongerera kindu kiu gitagwo cotton seed, urea na MOP MOP. Indo icio ciothe turongerera ri turaitiriria iguru wa nyeki ino itu turathie tukigaruranagia torio kuona twathie tukigaruranagia toria molasses twikiraga o uria twikirire haria oguo rona oguo arathi na mbere gukorwo agika ati akigarurania mwiroreri ni urona ni wa maitho tu wa ruthiomi no wega kwionera onawe tugikinyukia tugakiona uria harathi na mbere ucio ni mundu wa wira uraruta wira ucio ni agarurania oguo na riu akigarurania oguo akoragwo agikira nutrient iria tukugaga urea agekira kindu kiria tureta cotton seed agekira MOP igacoka ikaheo mai nigetha ihote kuingira wega kule straw-ini ya nyeki yo niguo nyeki yo tuike ya gubutha toguo twerwo ni Mr. Bogua urimi witu na onoru ucio uikare o hau ndukae guthi kundu ugakorwo wirigeirie Victoria thumu uka ugakuo ni kiguo kia mbura ugakorwo wirigeirie onoru ucio. Mwirori wakwa gwiciria ongerora wega ni urona maundu macio turakorwo tukiaririria na nikio ndiragikuhe othi na mbere kunyitirira oguo ndugatege ture mutambo tondu rwega ruo rimi ngwira ni tabarira ya murimi niguo tukorwo tukirima gwo kumia we waneciria karia tumakuno hende Mr. Bogua njiriga kuria tumakuno handu kathi kamukawa-ini uguo ngaheo kindu gitagwo surprise ni haria wikagwo kiundu uterigirire ngareherwo tuirio uguo uria twinake kamuri tutu ni turiku kanjira wi apori ngaria tuirio ngaigua twina murio muno na nderwo ni tumakuno ndirona ni wega tumenye uria tungirima makuno tondu ni tuindo twega muno ni tuindo twega twa guthondeka mwiri ona ni unjirire uteithio wa makuno na no ukugweta tabarira-ini ino niguo mwirweria kihanda ri murimi uria wi haria muyuthi uraiga gutire wira ri one ni kindu kihithitwo ni thahabu hithe thahabu ihithitwo tiri-ini na no nginya tumiumburia mwirori geikare o hau tumburie gathahabu gaka tugicokereria tuingire ikareka ria gatatu ria urimi wa makuno haria tukuingira kiumia gitu gia gatatu thiini wa urimi wa makuno kigie na wira uria mwega tugie na gibindi kinini tukunde tumai na Mr. Bogua tori wari tucinire gutucina tugicokereria tuthi na mbere tabarira-ini itu.